mahinda-inĩ ta maya rĩ you see ũhoro wĩgiĩ covid no acenjirie kalenda ya thukuru na nginya ma holidays and what have you. Yes. Because under normal circumstances na wanjĩire twathiaga ũguo nĩtũgũcoka rĩu normal kalenda ya gĩthomo gacokereria normal 2023. That is like after the elections. Yes. Well in no tũkũmĩrĩria no under normal circumstances rĩ ihinda ta rĩrĩ cukuru ciakorwo either ikĩhingwo kana ciĩhinge. They are about this week was for closing. Ĩno wiki ĩno ya mwisho ya November. Yes. Candidate ya class 8 ni makorwo mekite kindu tothe KCPE. Yes. K. Tondu KE yaringagwo thikũ ithatu. Yes. Ya 80. Eni. Ihaso Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Nukahurwo mbica mukairuka. Mugathi mukahurwo mbica na mĩcinga borithi. Na ing'eti cia thoguo na mamaguo cia Sportman. Na Chicago Bulls na Supermash na Cowboy ngeti icio ciari gacungia thutha. Yes. Ha mbere na material gĩthibũnji gũkũ thutha nĩ gacungi. Yes. Na iburi rĩa nyũkwa rĩa mwana mũndũ eiti gũtirĩ kĩndũ tehokagĩrwo kĩa mũciĩ. Ũgĩka kĩgeranio rĩ nĩ watiritagwo wega hĩndĩ ĩyo no iburi rĩa maitũguo. Absolutely. Na nginya kobo ũgetherwo kobo meane kĩndũ gĩothe ya KCPE nĩ kwauraga mbura piũ na mwera wa environment yo nĩyo njega ya kũhingũra hakiri no aigua heho kĩndũ tararirikana ĩgaburizĩra mũtwe. Hĩndĩ ĩyo wĩhokagĩrwo maũndũ maingĩ mũno na hau nĩho rĩu wonaga rĩu andũ nĩ marĩkia KCPE makona ta magraduate university. Yes. Of course KCSE nĩguo yarĩkagĩrĩra. KCSE nĩyo yarĩkaga rĩu ya mũico piũ. Andũ wa ngirigaca nĩ hĩndĩ maroragĩrwo tuta wao wa gĩito kĩao kĩrĩa gĩa thũkũma na mathibineci na maita maingĩ mĩgũnda rĩ kĩingĩ magũaga. Tondũ nĩ weraga examiner mboga ciaku nĩ kũmunywo iramunyirwo nĩ inanĩ rĩ. Yes. Never mind kũrĩ andũ meigagĩra agriculture ĩyo na ũgakora kĩrĩa gĩothe ahanda rĩ gĩkoma. Andũ mathoma na my brother yetagwo Ba. Mũgũnda wake woma wothe rĩ hĩndĩ ya examining rĩ okire na kavici. He was an artist. Ono wacora cartoon ga school magazine ayuka na kavici ng'ima cia kũgũra gĩathi agĩcithecereria kamuti na agĩthecereria thĩ na agĩthikĩrĩra. Sasa huyo ni mtu wako na roho ya washi. Ucio na washi rĩ hivi na nĩ athiĩte wega nginya arĩa examiner augire aingĩre gatagatĩ ka kamũgũnda akĩhĩngwo nĩ ĩmwe. You know when the universe conspires to expose you. Ai gore magia na kĩrigwo nĩ kĩci yake nake ndagũrire ndatũranie na level to ciake ciarĩ ndungu. Okire na matharũ live okire na kavici ĩikĩirie kĩmĩtheca na rungu na kamũtĩ agĩtheceria na agĩthikĩrĩra na agĩitĩrĩria maĩ nyamũ ĩgĩkĩrura. Ndio ndageteire kĩmakwo acoke ainũkie nyamũ makarĩe. Gĩtiribu gĩkĩ nĩguo rĩu ihĩ wonaga they are very upbeat tondũ wanasubiria kupelekwa kule kunaitwa Jadoni Makarue. Yes. Ayu wale uroho thioke na kianda ni uraikũrũkire. Nĩguo wonaga rĩu anake kũu magĩthiũrũrũkanga kũu kwa muma mamenya nĩguo kwĩna kĩrui. Yes. Na gwĩ aciari angĩ no marĩ tyrant. Yes. Maugaga ndũngĩthiĩ kũrua kĩgeranio gĩtaumĩte ambe amenye wanyita magĩthi cigana. Yes. Amenye nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ gũcokera. Yes. No ũhoro ũcio wa gũcokera andũ arĩa macokerire ikereka rĩu rĩa ngoro rĩtirĩ rĩariganĩra.
No, you see, andå arä a må rathomaga nao back then system å rä a yagäthiaga andå arä a mwathomaga nao mwarekia 8 arä a marua rä we for whatever reason å ngä akorirwo ndå na kä hota kå rua rä andå acio nä muoranwo piå ona matingiaria nawe. You see, they have graduated to manhood. They cannot admit you there. And you are a kipi weka honi muonanagwo guo nao macoke mathiĩ secondary we ũcokerithio. That was traumatizing. ũhoro ũcio nĩ affectaga ciana mũno. Na wani mũhĩndĩ matindaga magĩkũria Njogu, and you are a repeater na usiki kitu kuongerera thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo we ũgĩkama rĩ ũkona arutwo nĩ moka midi kaigua your former friend oria atĩrĩrĩ wathire ndairwo njũmbĩ gĩthomo kĩa nacio gĩa thekondarĩ nĩ kĩega nĩ kwega kũu nĩtũrarĩa wega. Nĩ ũrahara kĩndũ kũu kana no ithako? Nĩ ndĩrahara ndĩrarĩ namba 4. Nĩ ũragĩthi wega. Hĩndĩ ĩyo we orio Nyakahũra primary na Kanyatha ũrĩa mũrũka ĩyo ũraigua andũ angĩ me mang'u. Ũndũ ũcio nĩ waiya mũndũ haki na gũthũkia mũno wĩ DB arĩa angĩ me hai na ndũrĩ mũruu. Nĩ wona hata warũgamĩrio mũtũrĩre. No, ũhoro ũcio nĩ affectaga ciana mũno. A lot. Yes, seriously. Cokia ciana cianyu cia Nairobi marehwo gĩcagi ũigua magĩkũria arathire skiri ereka yunathi neke yacokerire ngai ũrĩ fail ngai kũtire mũkĩnjũria moria ma ũrĩkuwa na max ngapi cianyu kana nĩ ciakwa digiriai ngoma no koya banga ũgathi mũgũnda ĩrĩa warĩ na 196 out of 700 nĩ warĩ tiro. Gosh, na vile KCP na kuanga rahisi. Imagine mimi nilikuwa na 502 out of 700. Leo gue. Washaneni na mimi. Dadi huko mkashijue busi. Nyinyi ndio wa maana. Kwa nini unakasirika? Kwa kwendeni. Nitawagoga. Na sitakusema. Kinyamaza. Nĩiria ijehererai. Ciana cia Nairobi nĩ cionaga we mũkĩgu mũno cokerithĩtio. Nĩ gũkũ ti kaingĩ ciana ciacokerithagia. Mayoka holiday mĩaka ta 2 makaigua ũrĩa kĩrathi kĩrĩa. Makoria cukuru yanyu ka andũ matathongaga. Yes. Nginya mandĩke composition nawe. Our cousin has repeated thrice. He is called Alphonse Kimemia. He was positioned 37 out of 39. No society nĩ yagũkagĩrĩra mũno cokerete 8. Yes. Na kũrĩa angĩ nao macokagĩra ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa watubagia mũndũ makĩria. Macokia tondũ wa mbia. Ũndũ ũcio naguo nĩ warĩ traumatizing and painful. Nĩ ũrahĩtũkĩte. Nĩ ũretĩtwo. Pesa ikakosa. Kwenja nginya marũa makorwo nĩ marokĩte. Na nĩkĩo ona rĩu aciari a Amerika maya maitũ rĩ. We will look out for our brothers' children and our sisters' children. Tondũ tingĩenda kĩũndũ kĩu. Mwana ahĩtũka wakaigua nginya rĩu aya mama amwe matirĩ na wĩra ũcio. Ũthiĩ mũndũ ũreringithia. Ũretirwo Kenya hai atĩ ndũgũthiĩ nĩkiugo mbeca. Ũcokera wĩtwo cukuru ĩna gũkũ Baringo. Nĩ wakenda na 44. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ